Aciari na arutani a cukuru wa St. Paul's Kevote Ebu makirurungana kuregana na itua ria TSC ria guthamia arimu amwe. Arutwo nao thutha wa kuhingura thukuru meyumiria barabara-ini makiregana na itua ria guthamio kwa mwarimu wao munene. Arutwo aya megwithagathagite guthie rugendo rwa kilomita 20 kinyagia wabici cia mutabariri wa TSC kaunti-ini ya Embu, no rugendo rwao rwathahio ni borithi. Igeria ria atongoria a gicigo kiu ria kuhoreria arutwo acio ria guthaihiga guku atongoria acio magiukirira TSC na kuga marathamia arimu o riri arutwo mari tamu-ini ya gatatu. Niko nenda kwira Teacher Service Commission, please ni makanje transfer eno na akro transfer no yo keringi nigaoka first term leke twige masirai masia na mbere turibo tena marwa ya petition ira tukite gusaina twita aciari ya kuregana na undu ucio na twoni TSC twa saina twa aciari na tukiregana na uvurocio wa transfer ya mwarimu wetu. Riu arutwo aya aria maregire kuhimbiria mwarimu wao mweru uria ukurehetwo ni maafitha a TSC maugite no meguthie na mbere na mururungano o kinyagia mwarimu wao uria uthamiirio cukuru wa anake wa Nkubu acokio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.